Rekei tuhoe nigetha twanjie service. Ngai ithe witũ we wĩ igũrũ, nĩ twenyihia mũno nyainĩ ciaku, twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na tũtingĩoya ũhoro ũyũ na ũndũ wa itherũ. Wacoka watũhotithia tuoka nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, tũkĩmenyaga kwĩna andũ aingĩ nginya mekwĩharĩirie na matinahota gũka, na nĩkĩo Ngai ithe witũ twagũcokeria ngatho. Rĩu tũkĩambĩrĩria Ngai ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ tũkĩte na mabataro matiganĩte o mũndũ. Ithe witũ tũgĩkũhoya ũigue kũhoya gwitũ, tũgĩkũgoca na nyĩmbo Ngai, kĩgoco gitũ gĩkinye matũ-inĩ maku Ngai. Na ithe witũ tũkĩka maũndũ macio, ũkorwo nĩ tũkũhera mehia mangĩkorwo tuonete namo, marĩa mangĩgiria ũtungata witũ ũkinye gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Ithe witũ kĩharĩrie maũndũ mothe, kwaya gĩkũina tũgĩkũgoca tũgĩtongorio nĩ praise team, o ũndũ ũmwe Ngai ithe witũ na tũrĩigua kiugo gĩaku. Ũndũ wothe tũgwĩka nyũmba-inĩ ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai,
ithe witũ tũhe hinya waku na twĩke ta wendi waku, tũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, o hau karatathi ka mbere tũthome tũcunjĩ tũigana ũna. Thana gũkirĩrwo ciumaga kwĩ mwathani Ngai witũ, nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũremete na nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ, tũgĩe njĩra cia watho wake. Jehova, ndũkandũithie ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Hau namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ moimbũrage, na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro iria horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kweherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya nĩ ũndũ wa marĩa tũbatairio nĩmo, na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũno, ithuothe tũkĩrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tũikare thĩ nĩgetha tumbũre. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona mereria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte matagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha. Ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa wairia na ũhoro wa Kristo Jesu mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamwe rĩgocagwo. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũihagia, na ndũgatũreke tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai ũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Rekei tũgĩikare thĩ getha tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ nĩ tũkũrĩona gũcokerithia maathani 28, gũcokerithia maathani nĩ 28. Twambĩrĩrie hau kamũhari ka mbere tũthiĩ nginya ga 14. Deuteronomy 28 from verses 1 to 14. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku
nĩ agagũtũgĩria mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Ti itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku, na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũri ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Jehova nĩwe ũgatũma thũ ciaku iria igũkagĩrĩra ihũrwo mbere yaku. Igoka na njĩra oro ĩmwe nĩguo igũkĩrĩre, no rĩrĩ ikagera njĩra mũgwanja igĩkũũrĩra. Jehova nĩ agatũma kĩrathimo gĩake gĩgũkinyĩrĩre gĩkoniĩ makũmbĩ maku, ona maũndũ-inĩ mothe marĩa ũgakoragwo ũgĩka na moko maku, na akũrathime ũrĩ bũrũri ũcio Jehova Ngai waku akũheaga. Jehova nĩ agagũtua rũrĩrĩ rũtheru rwamũrĩirwo we mwene na ma oma, o ta ũrĩa akwĩrire na mwĩhĩtwa atĩ nĩ ageka. Ũngĩgatũũra ũmenyereire maathani ma Jehova Ngai waku, na ũthiage na njĩra ciake. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ ikona atĩ wĩtanĩtio na Jehova, nacio nĩ igagwĩtigĩra. Ona ningĩ-rĩ, Jehova nĩ agagũtongia akũgune ũciari-inĩ wa ciana, ona rũciaro-inĩ rwa nyamũ ciaku, na maciaro-inĩ ma mĩgũnda ya bũrũri waku, o bũrũri ũcio Jehova erĩire mathoguo na mwĩhĩtwa atĩ nĩ agakũhe. Jehova nĩ agakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ, nĩgetha rĩkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩayo rĩakinya, na arathime mawĩra marĩa mothe marĩa marutagwo na moko maku. Nawe nĩ ũkohoragĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no rĩrĩ we mwene ndũkohora harĩ cio. Nake Jehova nĩ agatua o ta wĩ mũtwe, na ndagũtue ta wĩ gĩthita. Nawe ũgaikara ũkĩrĩte andũ arĩa angĩ, no we ndũgakĩrwo nĩwe. Ũngĩkorwo nĩ ũgatũũra ũiguĩte maathani ma Jehova Ngai waku marĩa ndĩragwatha ũmũthĩ, ũmamenyagĩrĩre na ũmekage, na ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, ũtige kũrũmĩrĩra kiugo na kĩrĩkũ kĩa maũndũ marĩa ngũgwatha ũmũthĩ, atĩ nĩguo ũrũmagĩrĩre ngai ingĩ ũcitungatĩre. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thengio nĩ gũtũthomera wega nako kahinda gaka, nĩko tũkũhe kwaya ĩgoce Mwathani na rwĩmbo. I want
Ngai tũrũhĩ tondũ wa kũina wega nĩgetha ũrĩa tũthikĩrĩrie ithomo rĩa kerĩ marĩa gũtũthomera. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Aefeso mũrango wa kerĩ kwambĩrĩria hau kamũhari ga 19 na namba cia page ĩyo tũrathoma nĩ 1329. Marũa ma Paulo marĩa mandĩkĩirwo Aefeso wa kerĩ kwambĩrĩria kamũhari ga 19 na nĩ tũgũthoma. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine, na rĩrĩ nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa Roho. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Walter Wambote, nĩ mũrũ wa David Ndung'u. Kanitha wake nĩ wa St James Kĩhururu, Thing'atĩ Nyathũna location. Makĩhikithanio na Vincenza Wanjirũ, mwarĩ wa Florence Mũrugi. Kanitha wake nĩ ũyũ wa St Mark's Mũkũi, kwao nĩ Kagere Mũkũi. Ũhiki ũyũ ũgakorwo gũkũ mweri 11 wa February thaa 5. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩiganu kĩa andũ aya erĩ mahikithanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo nĩ kanitha, wone mũtungatĩri wa parish ĩno Reverend Grace wandĩkĩte marũa nĩgetha ũheane gĩtũmi kĩa ũhoro ũcio. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa mbere rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũcio, na Vincenza nĩtũkĩmũĩ, ndiũĩ kana arĩ gũkũ, nĩima kwĩ Igiri service, no nĩtũgũkĩmuona thutha ũcio ũngĩ. Nĩ wega, Ngai amũrathime. Tũgũcoka kũrũgama thĩinĩ wa mabuku maitũ ma nyĩmbo tũtongoretio nĩ kwaya rwĩmbo 188 198 na icio ngũrũ 63 ruga twa kũgatha Ngai.
tukirugamite oguo tucuthireirie mutharaba kwa tutora moritu maitu tunyitanire na ciugo cia witikio wa atumwo. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirie amemwo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo maũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Tunyitanĩra ihoya rĩa Mwathani na njĩra nguhĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũkũhonokie tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Reke tũigue tũkĩtongoria ihoya rĩa mũthenya. Thara ya muthenya uyu ni muthenya wa kiumia wa itatu thutha wa Ebiban. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga hingo ciothe tondu wa tha ciaku, rora uria twagite hinya na utambararie guoko gwaku kwa urio ututeithie na utugitire mogwati-ini maitu mothe ona mabata-ini maitu mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuthio na mbere na mahoya nigetha tuhoe Ngai atuhe thayu. Ngai we kihumo gĩa thayu na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkuu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ nigetha Mwathani atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka meka o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nako kamwe kahinda gaka nĩ tũkũria praise and worship team moke matũtongorie na kĩgoco, na wona marĩkia matũtongorie na cia gũthathaia Ngai, nake maitũ wa Kabura nĩwe ũgũtũrĩkĩria mahoya macio marĩkia gũtũinithia wega. Ngai Deinagira Ngai wakwa, Hallelujah. deinagira Ngai wakwa, deinagira Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Hallelujah. Hallelujah, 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 Amen. matuko makwa mothe. Hallelujah, degosaga Ngai wakwa, degosaga
matukũ makwa mothe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Matukũ makwa mothe. Andũ othe magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩra Jesũ. marogera Jesu. Marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ. Maigane agereire. Moigane agereire, moigane agereire. Moigane agereire. Athuri magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩra Jesũ. Athuri magatiga. maigane kĩhoti maigane kĩhoti Moigane kĩhoti. maigane mũnene Moigane mũnene, moigane mũnene. Moigane mũnene. mamoinamĩrĩre Mamoinamĩrĩre, mamoinamĩrĩre. Mamoinamĩrĩre. atumia magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩra Jesũ. atumia magatiga Maũndũ manene magatiga mothe. Marũgĩra Jesũ. marogera Jesu Marũgĩra Jesũ, marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Nĩ magitagĩra na ũtani mũingĩ. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. manyita mwathani Na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. Jesu erire Ngai Mbara ya neneha, riũa nĩrĩrũgame o unene, na nĩndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. manyita mwathani Na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matiotagwo. Kuma na ũgacira gũcokerera. Kuma na ũgacira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kuma na ũgacira gũcokerera. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũnene Wĩ mũnene wĩ wa magegania.
Roho Mũtheru atheragie ngoro yakwa na ũnjĩkĩre hinya mwerũ na ũnjĩkĩre hinya mwerũ. Ũguo nĩguo tũiga Ngai twĩ mbere yaku tũnyihĩte mũno makĩria atĩ tũrĩ ehia nĩ ũndũ kuma gũciarwo gwitũ tũtũraga twĩhagia. Nĩ ũkorete Ngai andũ mehĩtie magĩciria makĩaria na makĩona na makĩigua. Twĩ kũu mĩciĩ-inĩ nĩ ũkorete andũ ona mataikarĩte ta ugo waku Ngai, nĩ ũndũ twĩraga gũtirĩ mũndũ mwagĩrĩru mbere ya maitho maku Baba. Na nĩkĩo Mwathani tũkĩte na nĩgetha tũrehe mehia maitũ mũtharaba-inĩ waku ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩhera mehia maitũ mothe Ngai makuma rĩrĩa twaciarirwo na makuma mũthenya ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ rĩrĩa twarahũkire. Nĩ tũramarehe harĩ we Ngai na nĩgetha ũtũrekere, na nĩgetha watũrekera no ũgũcoka gũtũrathima na nĩ ũgũtũciara rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, no twerũhĩrie wĩtĩkio, ona twerũhĩrie ũhonokio, ona twerũhĩrie Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ maũndũ marĩa ithe witũ wa matu-inĩ tũbatarĩtio nĩmo. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũgũcokeria ngatho tũkĩona magegania maku marĩa ũtwĩkĩire kuma ihinda rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka ũyũ mwerũ. Twaririkana ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũratũrũgirie na ũratũhe mwaka mwerũ, tũgakwĩra nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ, tũkĩmenya atĩ ti kwagĩrĩre twagĩrĩire kũrĩ arĩa matanaingĩra mwaka ũyũ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku Ngai ũratũkinyanĩria ithe witũ wa matu-inĩ. Nĩkĩo nĩ tũragĩkwĩra nĩ wega ithe witũ wa matu-inĩ, na tũgakwĩra Mwathani nĩ tũkwenda kũrathimwo nĩwe Jehova, na nĩ tũkwenda ũkĩotwarane hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe, na nĩgetha watwarana hamwe na ithuĩ no ũgũtũrathima, no ũgũtũrekera, ona no ũgũtũhe ithe witũ wa matu-inĩ mabataro marĩa tũbatarĩtio nĩmo. Thengiũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, tũkĩmenya nĩ ũtwĩkĩire magegania tũtangĩhota gũtarĩria. Tũkĩrora Mwathani tũkona bũrũri ũyũ ona ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa gũkoretwo na moritũ maingĩ mũno Ngai, tũgakora andũ ithe witũ wa matu-inĩ mahũtĩte, tũgakorwo na nyamũ irakua ithe witũ wa matu-inĩ, na ithuĩ Mwathani ũgatũrathima na kĩrathimo kĩnene mũno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gũtũrigicĩirie ona matũũra maitũ. Tũtiguĩte andũ makuĩte nĩ ng'aragu kana mahũtĩte Mwathani, ona mangĩkorwo nĩ mahũtĩte no ũkĩte ũkarehe ũteithio na magatuĩka a kũhũna. Ona mohiũ Ngai tũtiguĩte mohiũ makuĩte, Jehova nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nene. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ, nĩ tũragĩtherithia harĩ we tũkĩamũkĩra mwaka ũyũ. Nĩ tũĩ Mwathani no ũgũthiĩ ũgĩtũrathimaga na kĩrathimo gĩaku Baba, na nĩ ũndũ nĩwe watwĩrire atĩ twaikara ta ugo waku Ngai no ũrĩtũrathimaga na no ũrĩtuonekagĩra Ngai. Nĩkĩo nĩ tũramenya atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũtongoria. Tũtingĩkĩriganĩrwo Mwathani gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ithuĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ona arĩa matanoka Jehova tũkamaneana moko-inĩ maku Baba, na nĩgetha ũgĩtũrathima ihinda rĩrĩ wĩtĩkĩre kũmarathima. Na ithuĩ tũkire makĩria thĩinĩ ihinda rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba tũgĩkũhoya kĩrathimo, na tondũ twĩraga atĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ kũrĩ maũndũ merĩ, gwĩ kĩrumi na gwĩ kĩrathimo. Tũkire kũiyĩra kĩrathimo Mwathani, na nĩgetha tũkiuma nyũmba ĩno tũriuma tũrathimĩtwo nĩwe. Ũtũririkane hamwe na bamĩrĩ citũ, ũtũririkane na arĩa twĩtanĩtio nao, wĩtĩkĩre gũtũrathima twĩ hamwe ithuothe. Twaneana kanitha ũyũ witũ wa Mũkũi moko-inĩ maku Baba, tũkĩririkana ndungata ciaku iria itũtongoragia Mwathani. Tũrĩ na ndungata yaku ithe witũ wa matu-inĩ ĩrĩa Dini Grace na bamĩrĩ yake, tũrĩ na leaders na captain na arĩa othe athuri a kanitha Ngai, ona ikundi ciothe iria ci thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St. Mark Mũkũi. Nĩ tũrakwambararia Jehova, tũkĩmenya nĩ wega waku ũtũkinyĩrĩire,
ona gũtũhe rũtha gũkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. Gĩikaro gĩkĩ Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũrathimagĩra, nĩ tũragũcokeria ngatho Baba. Nĩ tũrakĩririkana Ithe witũ wa matu-inĩ na bũrũri witũ wa Kenya, tũgagũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ kuona Ngai ũrĩa ũthiĩte rũgamĩte na bũrũri witũ Jehova, ona makĩria tũkahotwo nĩ wendo waku Ngai, nĩ ũndũ nĩ twakoretwo tũkũhoete nĩ tũkwenda thayũ, na ũratũhe thayũ Ithe witũ wa matu-inĩ. Ona rĩu no tũrakwĩra Mwathani nĩ tũkwenda thayũ, na nĩgetha ũthiĩ ũgĩtuongagĩrĩra thayũ ũcio Jehova, tũhote kũgĩa na riumagarĩro rĩega, ona mawĩra marĩa tũrĩrutaga Jehova, tũkonaga Ithe witũ wa matu-inĩ ũyũ hamwe na ithuĩ. No tũgwetereire Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho tũkĩmenya twĩ igũrũ rĩa mũbango waku Baba. Ona mahinda maya tũrorete mbura Ngai, twacũthĩrĩria mĩgũnda itũ, tũkona Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ĩbatarĩtio nĩ mbura Baba. Nĩ tũgwetereire mũrĩithi wa muoyo, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ ũtũririkane na iririkana rĩa mwanya, na nĩgetha andũ aku Ngai matikae gũkua nĩ ng'aragu, na nĩgetha tuone irio cia gwĩteithia, ona cia gũteithia arĩa angĩ Mwathani matangĩhota gwĩteithia. Nĩkĩo nĩ twĩrindithĩtie thakame-inĩ yaku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ, no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Baba. Tũtingĩhota gũthiĩ o tũrĩa twakwĩra tũtarĩ hamwe nawe. Gĩtũtongorie Ngai, gĩtũrathime riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ, nĩ tũgwetereire o tũrathimage Ngai, na nĩgetha twoimagara tũtarĩ Mwathani tũgacoka tũrĩ. Twathiĩ mĩgũnda itũ Mwathani, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na no tũrĩkwĩraga nĩ wega. Nĩkĩo nĩ twakĩhoya Mwathani, ona hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkwĩharĩrĩria gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũheage Roho waku mũtheru, na nĩgetha Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru, tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba, tuoka tũritũhĩirwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ nĩ tũritũhagĩrwo Ngai. Rĩmwe Mwathani nĩ mĩĩrĩ ĩno ndwari igakorwo ina ndungata ciaku Baba, moka marĩ arwaru makainũka marĩ ahonu Jehova. Nĩkĩo Mwathani moka maritũhĩirwo nĩ mĩtũrĩre ya mũhuro wa riũa, ũkamainũkia Mwathani ũmaũrĩte mĩrigo, nĩ ũndũ twĩraga Ngai harĩ we Mwathani, mĩrigo ĩrĩa yatũritũhĩra twakũnengereria nĩ ũrĩtũkuagĩra. Gĩtũkuĩre ndwari ciothe Ngai, no tũkuĩre Mwathani mathĩna marĩa mothe twĩnamo na kũu mĩciĩ-inĩ Jehova, ma ciana Ngai, mathuri Mwathani, matumia Jehova. Nĩ tũĩ Mwathani kwĩna maũndũ maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria, no nĩ ũmoyo na mbere ya gũkwĩra twaneana moko-inĩ maku Ngai, wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtwĩka wega. Gĩthikĩrĩria Mwathani kĩgoco gitũ, ũtwĩtĩkĩre Mwathani gũtũrathima, na nĩgetha ona mahinda marĩa megũkinya tũigue kiugo gĩaku Baba, wĩtĩkĩre kũhingũra ngoro citũ, na nĩgetha Mwathani tũtikainũke ũrĩa tũngire, no tũinũke tũrathimĩtwo nĩwe Mwathani mũtongoria. Andũ othe arĩa maratungata ũtungata waku, ĩtĩkĩra kũmeka wega na kũmarathima. Twerekereria moko-inĩ maku Ngai, kuma rĩu nginya tũrĩkĩrĩrie wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Mahoya macio na ihoya rĩa mũtherũkĩri system karatathi namba 13 twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ ũranĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkũrĩ na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku ama matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Nako kahinda gaka nĩko tũgũtangathĩrwo matangatho marĩa mekuo. Mwana ũrĩa ũgũtangatha arĩkia, nĩguo tũkũheĩria ndini witũ nake atwarĩrie.
kanitha murega rucini rwa umuthi ona ndi mwega na ndi muhonoku njoe kamweke gaka ndimunyite ogeni handu-ini ha mutungatiri witu na kiama gia PCC twi hamwe no tunyite ugeni mugeni ugikorwo athomete na ithwe kanitha wa St Mark's rucini rwa umuthi ugikorwo wi hau wi mugeni kana nyugiturite ugithoma na ithwe kahinda gaka ni gaku tukuhe tugeithanie kuonania gutire na mugeni turi othe ni tuigwe twi kuria kwagereire rucini rwa umuthi kiumia giki giguka nikio kia mwisho wa January na ni tugakorwo tugi celebrate birthdays ciaria othe maciarirwo January ugikorwo wi hau wi wa January tugacokia ngatho twi hamwe na muthenya wa kiumia ni tugagiuka gukorwo tugigu celebrate ni twari na uhinguri wa karimo kiumia kiu kirahitukire ugikorwo ni wacereirwo rimwe ndwari kuo kana ni wariganirwo ni guka na karimo gaku kana kiria giothe urakoretwo igite mwaka ucio urathirire wa 2022 ni turakuria we bahasha wikire kiria ukire nakio na iguru wa bahasha ukiandike ni karimo kana blind box na mwathani nya ukurathima ria tugukorwo tukirehe muhothi witu wikie hau offertory box aria othe marenda gukorwo magitonya kirathi gia gubatithio na kuigirirwo moko twina kamweke ga kwiyandikithia umuthi na kiumia giki kiroka nikio kia mwisho andu makiyandikithie nigetha matuike a guthi kirathi kia moko na gia kuigirirwo moko na gia gubatithio East Africa Revival Fellowship turero kuria PCEA Karinde thaa 8 ni twaririkanirio na ni tukuririkanio ni mutungatiri na twina project na ti ya mutungatiri ni itu turi othe project ya mucatha na tukiona ugemu munene na ni diretikia ugemu ucio ni ugutuika wa St Mark's Mukui mahinda makinya mutungatiri witu in fact ni ndauma haha mutungatiri witu nyagoka toke na ihiga riria tokire nario na turiukaga o Sunday na ihiga tugituike agukorwo tukiririkana Mothers Union Department ni maratwira fellowship igakorwo iguku kanitha-ini muthenya wa Jumatano kwambiriria thaa 9 o mwaka ni tweruhagia membership ya Mothers Union na ni turi kariko tukoragwo nako ni tukwambiriria gukana kariko kau kinya muthenya uria tukero wa deadline Sunday tugoka na 440 na warathimo na hau gatagati ka wiki muthenya ucio wa fellowship ya Wednesday ugatuika wa guka nacio ni cia kwiyandikithia na tukiandikithia ni tukaa na kabuku karia gaitu ka blue wakiririkana guka nako nigetha utuike wa kweruhia membership ya Mothers Union. Cell group ya Bethlehem ni magakorwo na fellowship yao kuria kwa Henry Githuku muthenya wa Jumaine thaa 10. Members a Bethlehem ni marerwo mativie thutha wa githomo. Hari na ngatho cia mwanya cicoketio ni family ya Area Dean uria turatuire nake guku gwitu Area Dean Grace Atanoka niwe Francis Jogona na family yake ni makugara ni makenirio ni mahoya mwamahoeire ona iheo mwamaheire hindi ria marehereirwo ni maitu wao ni tweyandikithirie na tukiheo kadi na kuri andu matageire na kadi icio ugikorwo ni waneanite form yaku gacokia ina indo ciothe na mbica People's Warden ni ucio murona hau kama wa Njogu umuone umuhe ritwa riaku nigetha utuike wa kuheo kadi yaku ni kuri na wandikithio ucio ugikorwo ndwandikithirie ni tondu wa itumi citiganite kana ndwari kuo mahinda mau nducereirwo o People's Warden niwe ukuona nigetha utuike wa kwiyandikithia na aria othe maandikithirie magituika members na tukiheo tukadi tou muige wega tondu tutireheagwo gakadi o mwaka gakadi kau niko guikara nakuo uguikara nako naguo mweri wa 8 tugatuika a kwiyandikithia weru no kadi tutireheagwo ingi utungata wa kanitha ni witu turi othe
ũgĩkorwo wĩ hau no ũhote gũthoma kĩrĩkanĩro, no ũhote ona gũkorwo ũgĩtongoria service, na nĩ kũrĩ ona maikarĩte thĩ na nĩ no marĩ na iheo cia kũhunjia. No ũtuĩke wa kuona people's warden, wĩyandĩkithie nĩgetha program ĩgĩthondekwo ũkorwo wĩ ũtungata-inĩ ũcio. Na kiumia gĩkĩ gĩgũka nĩ tũkera cell group ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nĩ tũĩ o mwaka nĩ tũrĩ ũtungata na cell group ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ ya Jerusalem, nĩo makwanjia. Nĩ tũkamera mũthenya wao nĩgetha matuĩke a gwĩthagathaga, nĩ gũkorwo nĩ tũkĩrĩ na ũtungata kũu matũũra-inĩ, na tũtuĩke ona kwarahũra fellowship citũ. Ũmũthĩ nĩ tuona no Bethlehem mebangĩte na fellowship, reke tũtuĩke ngwatanĩro cia matũũra tũciarahũre nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo. Harĩ na kairĩtu gakoragwo gakĩtũtongoria wĩini-inĩ wa praise, gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, ndiũĩ kana gũkũ, Vincenza Wanjirũ. Vincenza wĩ gũkũ? Ndarĩ gũkũ, nĩ atuĩtĩte pre-wedding na ũhiki wake ndũrĩ haraihu. Ũngĩkorwo wĩ mũrathime na nĩ ũrenda kũrathima Vincenza nĩgetha ũhiki wake ũkagĩa riri, ũtuĩke wa kũmuona studio, no ũtwĩkĩrĩre namba ya Vincenza nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo nĩ akwenda kũmũteithĩrĩria ũhiki wake ũgĩũka atuĩke wa gũkorwo ũhiki ũcio kĩgema, nĩ gũkorwo nĩ kana gaitũ. Harĩ na ndũmĩrĩri ya kama nĩ magakorwo na mũcemanio Juma ya mweri 28, ĩno nĩ Juma ĩrĩa ĩroka thaa 10. Ithurano cia kama citirĩ haraihu. Mweri 5 mweri wa 2 nĩ gũgakorwo na ithurano cia kama, na nĩ tũĩ mwaka ũyũ nĩguo kũrekwo ithurano. Kama nĩo manjia, nĩ tũtuĩke a kũnyitĩrĩra kama na mahoya, ona ikundi iria ingĩ ciothe ndĩrona ta cigũthurana tiga kĩa matha, nĩ tũgĩtuĩke a gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra kama na mahoya nĩgetha ithurano icio cigathiĩ wega na Mwathani aheane atongoria kama. Koguo athuri a kama mũkĩmenye nĩ mũgakorwo mũgĩthurana thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ mweri 5, nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma kĩũmũthĩ. Harĩ na imenyithia ingĩ. Family ya Mary Wanjirũ Gĩthĩra kana wa Kariũki na mena organizing committee nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao mweri 5 harambĩ-inĩ ya kũmũteithĩrĩria wa Kariũki ũrĩa wagĩire na ndwari ya cervical cancer, na nĩ arendwo ciringi 500,000. 500,000 ti mbeca nyinyi, nĩ tũtuĩke a gũteithĩrĩria Mary Wanjirũ Gĩthĩra, na harambĩ ĩno ĩgakorwo ĩ gwake mũciĩ Kagere thaa 8. Harĩ na kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Family ya David Njoroge Ndegwa nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wao David Njoroge Ndegwa kana ithe wa Richard. Tũnyitanĩre nao kwao mũciĩ na magatwĩra kwao mũciĩ itũũra rĩa Judea Mũitĩko nĩkuo kwao mũciĩ. Ũmũthĩ thaa 8 tũnyitanĩre nao, namo mathiko magakorwo me mweri 25 na service ĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa St John Karura. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya James Kĩng'oro Moria na Teresia wa Ngũi Kĩng'oro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Francis Njoroge kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ Kagere Mũico ũmũthĩ thaa 9. Mahoya na mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha. Ũyũ twanĩra Francis Njoroge nĩ brother ya Wadeno. Wadeno nĩ tũmũĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo agĩtũigĩra ũtheru wa tũrumu tũrĩa tũhũthagĩra na harĩa thutha. Wadeno nĩ tũmũĩ, nĩ tũtuĩke a kũnyitanĩra nao na family yao nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ brother yake. Harĩ na kakandi kaimĩte kana karatathi kaumĩte kũrĩa post office, na nĩ ka kambuni ĩretwo Josma Impression Limited,
manyitanĩire na Stanley Gathesha, Josma Impression Limited manyitanĩire na Stanley Gathesha. Mũrathimo imenyithia ciuma nyingĩ, ũgĩkorwo gwĩ kĩmwe gũkĩenda gũkĩerethwo ũrĩa gĩgũthiaga, nĩ ũkũnyona thutha wa gĩthomo. Mũrathimo mwĩkwega nĩ Mwathani. Mũrĩega rũcinĩ, Mwathani arogocwo. Ndiũ kana nĩ ũramenya nũ ũcio mũikaranĩtie nake, ta mũrore ũmũgeithie tondũ no ũkorwo ndũmũĩ, ndũramũmenya, no korwo ndũmũĩ ũmũrie rĩtwa. Nĩ wega tũgakenaga twĩ gũkũ nyũmba-inĩ ya baba, tondũ tũngĩaga gũkenera gũkũ ndiũ kũrĩa kũngĩ tũngĩgĩkenagĩra, kana itoguo. Njuge nĩ honokete rũcinĩ ruo mũthĩ, nĩngenetio nĩ Mwathani, nĩ ahete thayũ na gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ũmũthĩ afternoon kana mathaa macio mangĩ ma kuma thaa 8 twĩna gĩthomo kĩnene gĩa kũhingũra mwaka kĩa mahoya gĩgũkorwo kanitha-inĩ witũ wa St. Stephen's Gacarage. Initially gĩatuĩkĩte gĩgũthio nĩ intercessors, o kĩracoka kĩragarũrũka kĩratuĩka nĩ mũndũ wothe ũkũigua nĩ arĩ na mwĩto wa mahoya, gĩgũkorwo gĩgĩtongorio nĩ mũbishopu witũ kuma thaa 8 gĩgĩthiĩ nginya harĩa kĩrĩrĩkĩrĩra, na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni kuma thaa 8 cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa project itũ ya Mũcatha, ndĩreciria nĩ ngĩrĩ haha ũguo screen-inĩ tũkorwo tũkĩmĩona, tũririkanagio mũthenya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrenda kũruta, na nĩ twarĩkanĩire nĩ tũkũũruta, na tũtiraũruta tondũ ũrĩa twĩna indo nyingĩ, no tũraũruta nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Maũndũ marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ, Ngai ithe witũ nĩ ahotaga. Rĩu tũngĩrorera mwaka ũcio no tũrie tũkahota atĩa, na tondũ nĩ tũroria tũkahota atĩa, nĩ twaiguithanĩirie tũngiuga tũrĩkaga harambĩ nginya tũkarĩkia wĩra ũyũ tũgũtũra haha, na nyũmba ĩno rĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩrĩka tũgakorwo tũgĩcaria andũ a gũthambia mahiga nĩgetha yũke ĩthambio, tondũ no ĩkĩrĩkire ĩ ngũrũ, na tondũ tũtikwenda kũmĩrĩkia ĩ ngũrũ, meciria maitũ ta kĩama nĩ gũcaria financia, na ndamwĩrire ũguo nĩgetha tuone financia gũtũhe mbeca atwakĩre na ithuĩ tũkorwo tũgĩka kaũndũ, nacio mbeca iria tũrĩonaga thutha wa mwaka ũyũ gwakwo nĩ irĩhotaga kũrĩha rũni rũrĩa tũgũkorwo tũkuĩte, no tũtingĩkĩhota gũthiĩ moko matheri, gĩthweri ciugaga mkono mtupu haurambui. So nĩgetha tũheo karũni no mũhaka tũkorwo twĩna kĩ? No mũhaka tũkorwo twĩna kanyamũ tũnyitĩte, na tondũ tũtirakĩrĩ na mbeca nyingĩ tiga iria tũramwĩrire 1,100,000 tũigĩte, tũkĩiguithanĩria nĩ wega o torĩa twatũgũtire Gĩthaka November hĩndĩ ya Family Sunday, rĩu tũkũingĩra mkondo ũngĩ mwerũ, na mkondo ũrĩa tũkũingĩra nĩ mkondo wa kũgũraga ihiga. O Sunday tũkagũra ihiga, o Sunday tũkagũra ihiga, o mũndũ agoka na ihiga rĩake torĩa Mwathani ekũmũteithia. Wendo witũ mũnene mũno ta kĩama, runo rwitũ nĩ ciringi 100. Ndoiga ũguo andũ arĩa othe megũkũ nĩ megũtaũkwo nĩ ruga ĩyo, no ũngĩkorwo ndũngĩhota gũkinyia runo, ndũngĩgirĩrĩrio kũrehe ikũmi rĩaku, kĩbaũ gĩaku kana kĩrĩa kĩngĩ, no ũngĩteithio kũrũga runo, tondũ no tũkĩrathimĩtwo na njĩra citiganĩte. Tũngĩkĩrũga runo no ngahakĩrĩ mahĩtia. Koguo o mũndũ aigua atĩ ĩno nĩ project itũ, na mbeca iria ciothe tũgũkorwo tũkĩruta nĩ ngwenda kũmwacua atĩ itigathiĩ kũrĩha kuota na itikarĩha mĩcara, na nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩciĩkĩra account different na account ĩrĩa twĩkagĩra mĩhothi ĩrĩa ĩ harĩa kahĩndo o screen account itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhũthĩra. Nĩ ũndũ mũndũ no akorwo ndarĩ na ihiga rĩake ũmũthĩ, kana mũndũ no aigue ihiga rĩake nĩ ekwenda kũrĩikia rĩna ũritũ, tondũ no ũkĩende
kugura ria naini na ndungiurio ni mundu, kana wigue ni ukwenda kugura rori ngima o uguo, kana wigue ni ukwenda kiria kingi. Account ino niyo tugukorwo tugiikia ihiga ritu every Sunday, na any other time ukienda guikia. Wona wakinya haria uragio account, wandike mucatha. Wale muone kwandika mucatha, andika ihiga. Mbeca icio no cigwika atia? No cigukinya. Na nigetha mbeca iria ciothe tugukorwo tucokaniriirie ni cigututeithia gwika maundu maria tungienda gwika, tondu gikuo gikiugaga kenyu na kenyu cianagira nda. Finally, muthenya wa kiumia ni ndoigire na noguo ngucokera. We hau uguo wikaire, gutire mundu ungigutambura agutue mugeni wa gitio, tondu mundu atuagwo mugeni wa gitio kuringana na uria andu maguthimaga ki muhuko uria makuonaga. No ithuothe no tutuike ageni a gitio. Na mwaka uyu mundu othe wi thiini wa kanitha uyu ni ndamwita muri ageni a gitio. Riu mundu niwe ukwenda kwiiga haria kwenda gukorwo ari mugeni wa gitio. Na tondu tutiganaine, ndukae kuga nie ndingituika mugeni tondu ndingiona 50,000. No wage 50 wone 1,000 5,000. Na tondu Ngai ndaroraga muhuko, aroraga ngoro ri, ambiriria ngoro agoka kurathimeire ki o hau. Na niguo twigire tutige gwetagirira tukiuga no tuguthi gucaria ageni, no tuguthi gucaria ageni, magoka makarehe mbeca, tukamahoera kirathimo, magathi na kirathimo, na ithuĩ tugatigwo o uria gwatarie kiambiriria, noguo gutarie riu, na noguo gugatuika. Ngai arotuteithia. Ariria ngoro yaku umire mwaka uyu nie ndi mugeni wa mucatha, na ni njui Ngai ni mwihokeku. Kana itiguo ithuĩ tutingituika ageni? Ongo nduri wandikwo kadi-ini, mwaka uyu ni ukwandikwo, tondu ni kuri Ngai matu-ini wikaga maundu. Riu twagikinya hau, no gikabu ngwenda haha o Sunday kuri rugamaga mundu umwe tu, na mbeca ici tuciricianagirira tondu ti harambe. Ni twaiguana ni mwangirwa turathondeka, ithi tiguo? Koguo tugithondeka mwangirwa ri tutire na gutuanira. No ni ndoiga runo rwitu ni igana, ungiteithio guthi iguru wa igana ni sawa, ungikorwo ungikinyia igana gutire mundu ugukuria, no ni kuma ngoro-ini yaku, tondu Ngai akenagio ni ngoro iria iheanaga. Twi hamwe? Riu kwaya mutuhe rwimbo, mundehere ihiga, na every Sunday ni turianagirira ihiga riria twaruta. Koguo ino ndigweterera muico wa mwaka tugathomerwo mathabu, turithomaga mathabu mayo o Sunday o Sunday o Sunday, nigetha mundu akaigua haria angirituhiria. Twi hamwe? Riu ukirai tumona mubango to service ni ya githungu, na ni tuwikire, na ni ndiretikia ono no guthi na mbere, na nie ni ndekira ihiga riakwa. Kwaya mutituinagire nigetha tukihote gukira turehe mahiga. Ri ni free will, gutire mundu gukuria kire urarehe, na Ngai ni eguturathima tugithie na mbere tugikaga o Sunday. Ugoka na ihiga riaku, ucio ngena riake, ucio ngena riake, nginya tukaiyuria kiondo giki tuhote gwika maundu maria tukwenda gwika, na ni njui Ngai ni eguturathima. Ndirende nakio itaheirwo, menya uhane ta utaheirwo, gocithagia Ngai na winakio, ndeithia ngugocithagie na kiria giothe ndi nakio, no ya ngoro, mwiri na meciria, ikugocithagie we Mwathi wakwa, wenda nyumbure nindaheirwo, kumbura nake nindaheirwo, indo ciakwa ndio muramati, na ningoigwo ria cianahũthĩrwo,
giothe ndĩ nakĩo nora ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa wenda kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi thank you muno muthenya wa Sunday nitukamenya twagura mahiga maigana atia. Thank you muno kwaya mututhie na mbere mutuhe rwimbo nigetha aria mena gicunjĩ gĩa 10 moke tugithie na mbere. Nicio tuturaga twetereire mwathani imwe ni utuhete na tukionera na maitho maitu na tukahutia na moko ona u nokio tuoka mbere yaku Jehova ithe witu ni tondu wa gwathikira kiugo giaku Ngai kiria gitwirite hindi yothe waturathima mwathani gicunji gia 10 Ngai tugacokagia nyumba-ini yaku ithe witu mutura muoyo rathima ndungata ici ciaku Ngai ni tondu wa gwathikira kiugo giaku mwathani na nigetha Ngai ithe witu na tondu uria moka gukuhoya ithe witu makirehetwo ni utwirire ati ni riria tware gicunji gia 10 ni ugutwanangira cianangiria ciothe cianangaga migunda itu na mawira maitu ithe witu coke tuhingurire ndica cia iguru mbura tuike ya kura nene Ngai ithe witu thiini wa kirathimo nikio ithe witu twahoya kirathimo kiu gitwane hamwe na ithui tondu twete tukugerie na nigetha tuone uria ugutwika reke ndungata ici ciaku kiria kia 90 matigia mwathani kirotwika gia kuruta wira thiini wao na mahingie mabataro mao mothe na twahoguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya amen. Murathimwo ni Ngai.
nigetha kuhariria ngoro citu nigetha tuigue ndumiriri ya Jehova ĩrĩa kwenda tukinyirire kuma kwĩ ndungata yake Captain ithe nĩ tũkũrũgama na rwĩmbo 230 icio njerũ na rũu rwa tene 180 tukĩrũgame nigetha tutongorio nĩ kwaya tuine rwĩmbo rũu. ithe witũ mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno na gũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtire kuma kũu cikaro citũ tumire mwathani nĩgetha tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩgetha ũtũrathimĩre kuo. Thengio nĩ tondũ kiumia kĩu kĩrathirire nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũgatũgitĩra ona ũgatũmenyerera kuma kũrĩ mogwati mothe, na nĩkĩo tũtingĩriganĩrwo gũkwĩra nĩ wega. Mahinda maya mwathani nĩ tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ, na ona rĩu mwathani nĩ tũkũhoya ũtũrathime na kiugo gĩaku mwathani. Ngĩaria kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ ndakũhoya ũhũthĩre ta mũberethi nĩgetha gĩkinyĩre andũ aku, no nĩ ndakũhoya ona niĩ ũndathime ũkĩrathima andũ aku, ona arĩa mathikĩrĩirie o harĩa marĩ mwathani, ona arĩa matanahota gũka mwathani nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ maũndũ matiganĩte. Tweneana moko-inĩ maku mau marĩ na hinya na ũhoti mũingĩ nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũhingũre matũ ma mwĩrĩ ona matũ ma ngoro mwathani, ona nĩgetha tũnyite ũrĩa we ũkwenda kuga, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ndakũgeithia na rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩ mwega rũcinĩ? No ti rũcinĩ, nĩ afternoon. Wĩ mwega mathaa maya?
maya nĩ mathaa ma gũkuhĩrĩria ranji, na no mega nĩ tũgũkĩrĩa kiugo kĩa Ngai tũgĩcoka kũinũka nĩgetha tũgeke maũndũ macio mangĩ. Njĩtagwo Faith wa Kenyanjui, onokiro gũtirĩ na mũgeni ndĩkĩiguaga ĩtarĩ na namba nĩ ũcio ũngĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo ndikwenda ĩno ĩgĩtuĩke ũcio ũngĩ. Njĩtagwo ũguo, na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa, nĩ tondũ nĩ itua ndatuire rĩa kũmũrũmĩrĩra, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ihoya hoyaga nĩgetha hote gwĩka ta kwenda gwake, nĩgetha nduĩkage wa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, nĩ tondũ aratwĩra tweka maũndũ marĩa matangĩmũkenia nĩ egũtũte, na niĩ ndikwenda gũtuĩka wa gũteo, nĩ ngwenda gũikara moko-inĩ mau mega ma mwathani, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ihoya rĩa o mũthenya rĩrĩa rĩkũndũria hau. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na theme ĩrĩa tũrĩ nayo, ĩrĩa tũhetwo ya mweri ũyũ, ĩrauga ũhoro wa gwathĩka, kũrĩa twĩragwo gwathĩka nĩ gũkĩrĩte magongona mothe, na nĩ tũthomeirwo ithomo thĩinĩ wa gũcokerithia, ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 28 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 14. Wani nĩ athomire na ingĩ nĩ tũgũkinyĩte mahinda mau, na nĩ ũndũ wa ũguo ndigũthoma ithomo rĩrĩ rĩothe, no nĩ tũkwĩririkania ũrĩa tũgũthomeirwo na gũkinya atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo, nĩguo ũmenyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha-rĩ, ũmũthĩ-rĩ, wĩkage-rĩ, Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno, ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ ĩno. Ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku, nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩanyu, na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, ona ũhoro wa mĩgũnda yaku na wa rũciaro rwa nyamũ ciaku, njaũ cia ng'ombe ciaku, na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Ũrathimwo ũhoro-inĩ wa ciondo ciaku cia magetha, na wa ndĩrĩ ciaku iria imandagĩrwo mũtu. Ningĩ ũrathimwo rĩinũkĩro-inĩ rĩa gwaku mũciĩ, ona riumagarĩro-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria ũhoro wa gwathĩka, na ũrĩa gwathĩka kũrehaga irathimo. Atĩ gwathĩka nĩ kũrĩ maciaro, na maciaro ma gwathĩkĩra Ngai nĩ kũrathimwo. Na nĩkĩo nĩ twathomerwo maũndũ maingĩ mũno hau makoniĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ibuku rĩrĩ rĩa gatano rĩa Musa aririe ũhoro-inĩ, nĩ ibuku rĩa gatano rĩrĩ rĩgwĩtwo Deuteronomy, na nĩ ũndũ wa ũguo ũhoro ũrĩa Musa araria ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa mũrango ũcio twathoma ona kĩambĩrĩria kĩa Deuteronomy, nĩ ũhoro aririkanirie andũ, tondũ maathani nĩ maheanĩtwo o mbere hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũgĩra maathani. Andũ aya a Isiraeli nĩ marĩirio ũhoro wa gwathĩkĩra maathani maya ma Ngai. Na nĩ tũĩ atĩ ona agĩrĩte maathani nĩgetha marehere, nĩgetha mathĩke, ambire o agĩkora andũ acio nĩ manjĩrĩirie gwĩthondekera ngai ciao. Nĩ akorire nĩ mathondekete njaũ ya thahabu na indo iria ingĩ cia goro marĩ nacio, magacitwekia na makanjia kũmĩinĩra na makamĩkenera mũno. Na nĩ aiguire ngoro ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa amenyire atĩ arĩ gũcemania na Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ũrĩa ũtakĩtwo na mĩtĩ kana agathondekwo na thahabu, ũrĩa acemanĩtie nake na akamũnengera maathani nĩgetha arehere andũ acio. Na nĩ ũndũ wa ũguo nature ya mũndũ ĩkĩonania ĩrĩ na ũremi thĩinĩ wake. Mahinda marĩa tũkũhoyagĩrwo haha ona nĩ twaigua atĩ kĩrathimo na kĩrumi ikoragwo cigĩtwarana hamwe. Ũngĩigĩrwo cierĩ woe kĩmwe,
either woe kĩrathimo kana woe kĩrumi. Na twaririkanio atĩ ona kĩrathimo kana ona kĩrumi gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. Ona gũkũ twaririkanio no ũke gũkũ ũinũke ũkuĩte mũrigo mũnene mũno wa kĩrathimo. Ona no ũke gũkũ ũinũke ũkuĩte mũrigo wa kĩrumi, na ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ no ũhoro ũcio wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Twanona andũ magĩte gwathĩkĩra Ngai kũndũ gũtiganĩte. Na nĩ ũndũ wa ũguo Musa agĩtara andũ aya na akĩmahe ũhoro nĩgetha magĩcokerithio, nĩgetha arĩa matarĩ ho hĩndĩ ĩyo, tondũ rũrũ rwa gũkorwo rwarĩ rũciaro rũngĩ rwaciarĩtwo, arĩa makũrĩte angĩ marĩ anini mũno matiamenyire, nĩ kwendagwo mũndũ wothe aigue. Na tũgĩcoka kũingĩra mũrango ũcio wa 28, mũrango wa 27-rĩ, nĩ atarĩte andũ na mũgambo mũnene mũno. Alawii nĩ matarĩte andũ na mũgambo mũnene mũno, na makamera ũhoro wa kũgwatwo nĩ kĩrumi. Mũrango wa 27 ũraria ũhoro wa kũgwatwo nĩ kĩrumi, na atĩ Alawii acio maragia na mũgambo mũnene mũno ũraiguĩka, na warĩa meragwo. Nĩ ũndũ wa ũguo ndĩcua gũtirĩ mũndũ warĩ kĩũngano-inĩ kĩu ũtaiguire kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa, o ta ũrĩa meragwo, atĩ nao makoiga ameni, o mathomerwo magacokia ameni, nĩ kuga gũtuĩke o ũguo. Nĩ tũgũkĩona nĩ twacoka twaingĩra mũrango ũcio wa 28 twanjie 1 tũthiĩte 14, nĩ maririkanirio mangĩathĩkĩra uge wa Ngai maũndũ marĩa makarathimwo namo. Na hau hagatarwo irathimo nyingĩ mũno kuma verse 1 gũthiĩ na mbere kinya 14. Kuma 14 gũcoka na hau mũrango ũyũ ũkĩrĩkia gũkanjĩrĩrio o opposite ya maũndũ maya twathoma mũthenya wa ũmũthĩ ma kĩrathimo. Atĩ ũngĩaga gwĩka ũguo-rĩ, ũkuona ũguo ũngĩ, the opposite. Ũngĩanjĩrĩria 15 gũthiĩ na mbere, makambĩrĩria makerwo nĩ megũtũgĩrio gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Acio marĩ andũ a mwanya, marĩ andũ Ngai ethurĩire, na nĩ ũndũ wa ũguo marĩ na handũ ha mwanya, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo maririkanagio, makĩrwo atĩ nĩ matũgĩrĩtio gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Na nĩ merĩtwo ũndũ wa ũrĩa makarathimwo, ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũũra rĩaku, atĩ ona wathĩkĩra Ngai to we wiki ũkũrathimwo, ona ũrathimithie andũ acio angĩ me hau magũkuhĩrĩirie. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda, ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana, ũrathimwo nyamũ ciaku irathimwo, iciarane, igĩe iria, igĩe maũndũ maingĩ mũno, ona mawĩra ma moko marathimwo. Ũrathimwo ũkiumagara, ũrathimwo ũgĩcoka, atĩ kĩrathimo gĩgakoragwo gĩgũthiũrũrũkĩirie kila pahali, nĩ ũndũ wa kiugo kĩmwe, ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai. Nĩ tondũ nĩguo tũraria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. And the list ĩgathiĩ na mbere, o ta ũrĩa nayo ya kĩrumi nayo ĩthiĩte na mbere, ĩgathiĩ na mbere. Waga gwĩka ũguo ũgũcemania na ũguo ũngĩ. Thĩinĩ wa Bibilia nĩ tũthomaga andũ aingĩ mathikĩrĩirie uge wa Ngai na magĩtuĩka a kũrathimwo. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 nĩ tũthomaga ũhoro wa Iburahĩmu ũrĩa etirwo nĩ Ngai, akĩrwo Iburahĩmu, uma kũu kwanyu, uma kũu kũrĩ andũ anyu, uma kũu kũrĩ mathoguo manyu, ũthiĩ kũrĩa ngũgũthamĩria, kũrĩa ngũkuonia, kũu nĩkuo ũgũthiĩ gũtũũra. Na nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka kĩrĩa kĩngĩhaga thĩinĩ wa andũ aingĩ, nĩ tondũ ti andũ aingĩ mangĩrwo uma gũkũ gwaku,
uthie ngakuonia handu hangi ugaikarage na hau utigie andu anyu haha ti andu aingi mangiuma o uguo mathie ona aria mangiuma mathie ni mangienda gucokerio ciuria cigana ona mekuma hau mathi na condition iriku na gwathikira Ngai gutire na any condition ni tondu ona hau tugithoma thiini wa Githungu turerwo ati fully obey gutuika ati ugwathika piu utari na kuria kiuria utari na gutithia utari na kuga rakini gwathika fully Gikuyu gikoiga gwathika na kio gwathikira Ngai na kio utari na kindu wetigiirie Ibrahimu agiathikira Ngai atari na kindu etigeirie na nikio ni etikirire kuma kou agithie ni tondu ni amenyaga Ngai ndahenanagia ni eritwo muthenya umwe wa mithenya ni agatuika ruriri runene na ni undu woguo ni amenyaga moko-ini ma Ngai ndari hindi akoranwo na kirathimo na akiuma ona agithie na Ibrahimu o ucio ni undu wa kwenda gwathikira Ngai na ni undu wa kumwitikia ri tondu witikio na gwathika ni itwaranaga ni undu wa gwathika na gwitikia Ngai ucio ni tuwi ni eritwo ni agatuika ruriri runene agicoka akiheo kana mukuru muno karege gwitwo Isaka agicoka akirwa atiriri thiini wa kiambiriria 22 ni ageririo igerio inene muno akirwo oe kana kau gake kau gegwitwo Isaka athie akarute igongona tondu Ngai niguo ekwenda eke Ibrahimu ona ndakonsultire mundu ona ndoririe mundu ni tondu ni tuwi ithui na ithui mahinda maingi ni tuhoyaga kirira kuri andu na irira imwe tukaheo igatutigithurana na wendi wa Ngai tukaga guciarira Ngai maciaro ma gwathika mahinda maria twahoya kirira handu hangi Ibrahimu ndahoire kirira handu hangi ona ndahoire kirira hari nyina wa mwana ucio ekire o uria Ngai amwirite ni tondu nioi Ngai ndahenanagia na nikio oire mwana ucio na agithina rutia kia wira na tekumera marathie ku nigetha thia rutire Ngai igongona mwana ucio wake onari wa mumwe ndiwe we kindu giaku kia mumwe kana no unengere mundu tondu no Ngai tuwi warutire mwana wake wa mumwe Jesu Kristo nigetha akue ni undu wa mehia maitu na haha ni tukuona Ibrahimu nake athikire akiuga Ngai uria wamuheire mwana ucio nowe urenda akamurute igongona na agithi ona nderire nyina matikagucanie ni tondu wathiki wa mundu ti wa ucio ngi wathiki wakwa ti wa mundu ucio ngi wathiki waku ti wa mundu ucio ngi tondu Ngai aratwira tumwathikire fully tumwathikire na kio tumwathikire na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe na indo citu ciothe nigetha tugethe magetha ma kurathimwo nigetha tutare irathimo o kinya turemwo gucitara toria tuinaga rwimbo tukoiga tara irathimo kimwe gwa kimwe woni uria Ngai ekite atia uria Ngai agwikire ni tuyo na taru tungicokia maitho na thutha gutara irathimo cia 2022 mwaka ucio rathirire ni kuri list ya irathimo ungitara ukona uria Ngai agwikire na ni Ngai uyu uratwira ona riu ni eguthina mbere agiturathimaga ona agitwikagira maundu na njira ya kumwathikira na twamwathikira akahingura chapter ĩngĩ ya muturire witu ona agatuhe maundu tutegwiciragia hindi iria Ibrahimu athire kuruta mwana ucio igongona ona ndamurutire ni tondu hindi iria ehaririirie ndagika yake ya muico
mwana arigĩtwo no rĩrutwo igongona. Ndagĩka ya mũico Ngai akĩonania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Iburahĩmu, na nĩguo ekire magegania akĩmũgegia na njĩra ĩyo ya kuonania ndũrũme ĩ hau kĩhinga-inĩ. Onawe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndekwaga gũkũgegia na njĩra ĩyo ya kũmwathĩkĩra na gwĩtĩkĩra kũigua uge wake, nĩ tondũ aheanaga ona harĩa hatarĩ. Mahinda ta maya kwĩna andũ aingĩ mararigwo wakwa nĩ egũthoma, tondũ acũthĩrĩria hatirĩ handũ arona harĩ kĩndũ. No Ngai ũcio nĩwe ũraheana ndũrũme kĩrĩma igũrũ, akaheana ndũrũme kĩhinga-inĩ. Tũngĩkira ũguo twĩyũrie, hihi kĩrĩma-inĩ ndũrũme ĩyo imĩte kũ? Ngai ũcio nĩwe wĩkĩraga andũ indo mĩhuko ona matarĩ. Ugakora ati ũrĩa ũreciragia ndũgwĩkĩka, kumbe Mungu ameifanya. Ugakora ũndũ ũcio nĩweka atĩa? Nĩwekĩka. Na ũhoro ũcio wa gwathĩkĩra Ngai na kũmweterera na njĩra ĩyo ya kũmwĩra, tondũ tũngĩgĩikara o ũguo ndũgũkĩra Ngai kĩrĩa ũkwenda, ndiũĩ angĩkũhingĩria kĩ. Nĩ wega ona twathĩkĩra Ngai, ona ithuĩ tondũ nĩ atũhete opportunity na mĩeke ya kũmwĩra ũrĩa tũbatarĩtio nĩguo, tũgakĩmwĩra nĩgetha onake agĩũka agĩtũhingĩria ihinda rĩrĩa kuona rĩagĩrĩire. Rĩmwe ahingagia hapo hapo, rĩngĩ twetagĩrĩra mĩaka mĩeri na rĩngĩ tũkaga kũhingĩrio. Twĩragwo ona nĩ kũhingagĩrio njiarwa iria cina thutha, na ihoya nĩwe wetĩtie. Nĩ ũndũ wa ũguo tũtirabatara gũkua ngoro. Mahinda mothe kĩrĩa tũrabatara gwĩka no gwathĩkĩra Ngai. Irathimo icio ingĩ tũthiĩ na mbere tũgĩcietagĩrĩra. Nuhu agĩtĩkĩra kũigua uge wa Ngai. Arĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ, arĩ gatagatĩ ka andũ a itũũra, arĩ gatagatĩ ka andũ a kanitha, no gũtirĩ wetĩkĩrire gwaka thabina hamwe nake, nĩ tondũ nĩ manyitirwo nĩ nganja. Amwe ona twĩragwo monaga akĩruta wĩra wa ũrimũ, na makarigwo ũyũ atigire wĩra wake oke haha ake nyamũ ĩhana atĩa. Nowe gũtirĩ gũkua ngoro, nĩ tondũ nĩ amenyaga kĩrĩa areka nĩ gwathĩkĩra Ngai ũrĩa wamwĩtĩte, Ngai ũrĩa ũrathimanaga. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũtirabatara kũrora andũ arĩa angĩ kana nĩ mareka nĩgetha ona ithuĩ twĩke. Ngai atwĩra tũmwathĩkĩre, njĩra ĩrĩa agwĩta nayo ũmwathĩkĩre. Nĩ wega kũmwathĩkĩra ũtekũrora kana andũ acio angĩ a nyũmba yanyu nĩ mareka ũguo, kana andũ acio angĩ nĩ mareka ũguo akũu kwanyu wĩra-inĩ. Nĩ wega gwathĩkĩra Ngai. Atĩ Nuhu akĩoya wĩra ũcio wa gwaka thabina, agĩaka thabina ĩyo, na ũrĩa wahonokirio nĩ ũrĩa wathĩkire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wokire hau kwĩ justify nĩgetha atuĩke nĩ ekũrathimwo, nĩ ekũhonokio o tiga ũrĩa wathĩkire. Nuhu na rũciaro rwake magĩtuĩka a kũrathimwo nĩ Ngai, ona magĩtuĩka a kũhonokio nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka. Gwathĩka atekũrora maciaro marĩkorwo marĩ kĩ. Maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga nĩ tũroraga, hihi na niĩ nguoya kĩho. Ona ndũngĩthi kũruta wĩra handũ o ũguo, no nginya ũikare ũĩ na ni hau nĩkĩ nguma nakĩo. No Nuhu ndaroraga kĩrĩa koima nakĩo, no acokire kuma na kũhonokia muoyo wake na mĩoyo ya andũ a nyũmba yake. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũratwĩta agatwĩra tũmwathĩkĩre nĩ Ngai ũiguaga, nĩ Ngai wĩ kĩhoto, nĩ Ngai ũhotaga. Na nĩ ũndũ wa ũguo harĩa hothe in the areas cia mĩtũrĩre itũ waigua Ngai nĩ arabatara gwathĩkĩrwo nĩwe. Ndũrabatara kũũria mũndũ, ũrabatara o gũthiĩ na mbere ũtungate Ngai waku na njĩra ĩrĩa arenda gũtungatwo. Twĩragwo Ngai nĩ ekaga maũndũ ona marĩ kĩriga. Thĩinĩ wa Joshua mũrango wa 6 na kamũhari ka mbere, Aisiraeli magĩthiũrũrũka rũthingo rwa Jericho, merĩtwo mekũhotana mbara ĩyo ya gũtunyana itũũra rĩu rĩa Jericho na njĩra ya kũrĩthiũrũrũka.
ndiũĩ kana rĩciria rĩu nĩ andũ aingĩ mangĩona. Ta rĩu ona twĩrwo tũthiũrũrũke kanitha ũyũ, he ũndũ ũgwĩkĩka. Tene ndonaga atĩ andũ makĩrwo anake mathiũrũrũka mũgumo, niĩ nĩ kũigua atĩ mauma hau magacenjia njenda. Niĩ ndiũĩ, rĩu ndiũĩ kana nĩ uge wa Mũgĩkũyũ kana nĩ uge wa mũndũ woigaga ũguo, atĩ mũndũ no acenjie njenda na njĩra ĩyo. Na andũ nĩ ngwĩciria ona mathiũrũrũka hihi mathiũrũrũkaga matandatũ, tondũ meragwo mũgwanja. Rĩa mũgwanja mũndũ agetigĩra gũcenjia njenda, tondũ ona nĩ tũronire mũthuri ũrareheirwo mwanake wake ena njenda ya mũirĩtu, no nĩ mwanake. Mũthuri ũcio ararĩra kĩrĩro kĩnene mũno tondũ wa ihinda rĩrĩa tũrĩ, tondũ tũraikara mahinda maritũ, na twaga gwathĩkĩra Ngai ũcio na kũmũthikĩrĩria nĩ tũkũhotwo. Nĩ tondũ maũndũ mangĩ tũrigainio namo, no tũtiramenya na tũriganĩtio namo. Mũgambo wa Ngai ũkĩra andũ acio atĩ mathiũrũrũke na tũrumbeta, mathiũrũrũke na ithandũkũ rĩa Ngai. O mũthenya magathiũrũrũka Jeriko rĩmwe, thikũ 6 magĩthiũrũrũka Jeriko. Mathiũrũrũka thikũ ya mũgwanja, Ngai akĩmekĩra. Thikũ icio ciothe ciathiũrũrũkĩirie ikahe Jeriko security, igĩtuĩka cia kũgwa, na andũ acio magĩtuĩka a kwĩgwatĩra itũũra rĩu, ona matarĩ na mbara ona ĩmwe marũĩte. Nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai witũ ona mahinda mamwe ndarabatara kũũrio ciũria, tondũ oiga wĩke results nĩwe wĩnacio. Na ũguo nĩguo Joshua mahithũrĩirio kũmenya. Ona okiro mahinda maingĩ no mathiaga onamo makaingĩra situations cia maĩ maingĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matongoragia, tondũ onao marĩ na maũndũ mao mekuĩire. Andũ aya a Isiraeli nĩo meragwo maũndũ mau ihinda rĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ti ũhoro wacio. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ ithuĩ. Nĩ niĩ ndĩ haha nawe wĩ hau. Nĩ ithuĩ tũrerwo ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai, kũmwathĩkĩra na njĩra ciothe. Nĩ tũĩ ũrĩa kwaga gwathĩka kũrĩ kũũru, na mũno makĩria mwena-inĩ wa aciari. Mahinda marĩa warega gwathĩkĩrwo nĩ mwana waku, unasikiaga vibaya sana, hokaga ũru mũno. Atĩ ũgatuĩka mwana ndegũgwathĩkĩra, ona wamwĩra ũndũ ndegũgwathĩkĩra. Ũguo nĩguo Ngai witũ onake aiguaga. Mahinda marĩa arenda twathĩke nĩgetha tũrathime, tũtikwenda gwathĩka, tũkwenda o gũikara na style citũ cia mĩikarĩre itũ. Ngwatanĩro itũ na Ngai ĩgatuĩka ya gũthũka. Nĩ wega kwĩta kamũcemanio mahinda marĩa twaigua kiugo kĩa Ngai, na njĩra ĩrĩa twaigua, o mũndũ akeĩta kamũcemanio akeyũria, hihi Mwathani nĩ hanjagĩte gũgwathĩkĩra? Tondũ arenda gwathĩkĩrwo fully, atĩ gwathĩkĩrwo na kĩo, gwathĩkĩrwo biũ, ti gwathĩkĩrwo halfway. Ũgathĩka hamwe na hau hangĩ ngatiga, ngathĩka haha hau hangĩ ndigwathĩka. Tũrerwo twathĩke na twathĩke fully. Mwathi Jesu nĩaretana gũturia ngoro yake, etereire kĩ, nĩ aragwĩta, nĩ aragwĩta, yo narua ndũgeterere, ũkarĩu kwĩ Jesu. Atĩ tũthiaga tũkĩheagwo mweke ũngĩ. Ona Mũgĩkũyũ oigaga gwathĩka nĩ kĩ? Gwathĩka nĩ Ngai. Kũndũ ũguo ũhoro wa gwathĩka wĩ
thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ all round. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ wega kwĩyũragia nĩ twĩkĩte ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka. Njiguaga tuoka he ihoya tũhoyaga ũguo tũkoiga tũtiĩkĩte ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte atĩa ũrĩa tũtagĩrĩire nĩ gwĩka. Nĩ wega tũkahoya Ngai nĩgetha mahinda marĩa tũngĩkorwo ta tũreherera uge-inĩ wake agatũcokia, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngĩrĩkia njuge ona mwana ũrĩa worĩte agathiĩ na akeherera wega wa Ngai, akeherera wega wa mũciari wake, akaremera mũciari wake, akoya indo ageciria nĩ atonga na agathiĩ gũcihũthĩra, indo icio ciathira, mwana ũcio nĩ aingĩrire thĩna-inĩ mũnene mũno, tondũ aikarire ahana ta mũndũ kũrĩanĩra na ngũrwe, ũkũruta mawĩra marĩa atangĩendire kũruta thĩinĩ wa mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩ eyanangĩte. Na nĩ twĩragwo atĩ mahinda marĩa acokire kwao mũciĩ, atĩ akorire baba wao atũraga acũthagĩrĩria, atĩ acũthagĩrĩria ngĩti yake, ona arĩ na mwanake ũngĩ kũu, atĩ atũraga o acũthagĩrĩria mwanake ũrĩa wathire, akĩũria wathire kũ, atũraga o acũthĩrĩirie, na rĩrĩa muonire nĩ akenire mũno. Ona okiro mwanake ũcio ũngĩ watũraga kũu, ndakenirio nĩ ũhoro ũcio, nĩ kuona ũrĩa atũrĩte kũu na ithe ndaramwĩciria. Noguo mũtũrĩre wa mũndũ ũkĩhana, eciragia we rĩu nĩwe watuĩka wa kũrathimwo na indo iria ciatigarire, agĩcoka akĩona no ũyũ waitangire, no acoka nake arĩ ona igai thĩinĩ wa gĩikaro kĩu, tondũ ndangĩagĩikarire nja, onokiro hihi nĩ akĩendetie nyũmba yake na akendia mũgũnda na ageka maũndũ marĩa aiguĩte ngoro yake ĩkĩenda gwĩka. Ngai witũ nĩ atũheaga o ihinda rĩngĩ, agatwĩra kũrĩa tũtathondekete, twacoka kũrĩ we twende gũthondeka, no we gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo mahinda no maitũ, mahinda marĩ oho 2023, maũndũ marĩa tũkwenda gũthondeka na Ngai akoragwo o atwetereire. Toguo mũciari ũcio atũrĩte etereire mũriũ akĩũria akoima nakũ, ona ndoragia egũka hana atĩa, ona ndendaga kũmenya athĩnĩte kinya ha, kana egũka emũgũrũki, kana egũka hana atĩa, atũrĩte etereire mwana wake oke. Ngai witũ nĩguo nake atũraga twetereire tũke, tondũ kĩrĩa arenda aratwĩra atĩ ti mahaki, ndarabatara mahaki, kĩrĩa arabatara no gwathĩkĩrwo. Tũrogĩtuĩka a kũmwathĩkĩra mahinda marĩa o ũmwe witũ tũkwĩta kamũcemanio, nĩgetha o mũndũ ethuthurie ngoro yake, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuthuria ngoro o tiga Ngai ũcio. Wethuthuria ũmenye ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai, ona ni ndĩthuthurie ndĩyũrie na menye ũrĩa tũtwaranĩte na Ngai, nĩgetha tũgatuĩka a kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Kwaya mũtigũikara thĩ, na andũ aya angĩ tũkĩrũgame rwĩmbo 185 ici njerũ, rũu rũkũrũ nĩ 188 nĩruo tũkũina naruo tũkĩrehaga mĩhothi itũ tũtongoretio nĩ kwaya.
ithe witũ nĩ rĩ ihoya ritũ atĩ tũtũũre nawe rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ Mwathani, ona rĩrĩa tũgakinya gwaku tũgatũũrania nawe, na nĩkĩo tũkagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũmba tũrĩa magegania tũhanaine nawe tũgĩage ngwatanĩro. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku, tũigue ciugo ciaku cia gũgwathĩkĩra Mwathani, na arĩa managwathĩkĩra ũrĩa manona maũndũ marĩa magĩrĩire. Ithe witũ twagũcokeria ngatho na iheo icio tũheaga, tondũ nĩwe tũheaga hinya wa gũcietha, na ithe witũ tondũ ciothe nĩ ciaku, twatigithũkanie na iria ingĩ twarehe ici ituĩke cia gũtwarithia kiugo gĩaku na mbere, na kũrĩa guothe ugĩte kiugo gĩaku gĩthiĩ thĩ yothe Mwathani, andũ makinyĩrwo nĩ ũhoro waku. Kĩrathime moko mothe matambũrũka makũhe, na ithe witũ arĩa makũhe na wĩtĩkia atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango, nĩgetha ithe witũ mamone ũteithio mũnene. Ta hĩndĩ ĩno tũbataire gũcokia ciana cukuru na mabataro marĩa mangĩ mabataire Mwathani, ithe witũ rathima andũ aku nĩ tondũ wa kũririkana wĩra waku, nacio ici ikĩruta wĩra waku itwarithie ũhoro waku wega ũrĩa wagĩrĩire nyũmba-inĩ yaku na maũtungata marĩa mangĩ magĩrĩire. Ngai tũrathime o mũndũ na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mweke gaka nĩ tũkũhoya Elia Dean agĩokia agĩtũrĩkĩrie. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkwambararia, nĩ tũgũkũnenehia mũno Ngai, nĩ ũndũ wa kũmenya wega atĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũragũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ nginya hau tũkinyĩte nĩ tha na ũtugi waku. Rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrogathwo. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, tugakwĩra nĩ wega tondũ yo tũraga ũtuĩte itua rĩa gũtwenda, ona mahinda marĩa tũkũraihĩrĩirie, ona mahinda marĩa tũkũremeire, ũtũraga ũtwĩtaga na wendo. Mwathani twagũthaitha, nĩgetha ihinda rĩrĩ ũtũteithie kũgarũrũka, o toguo kiugo gĩaku gĩatũririkania atĩ tũngĩkũigua na tũgwathĩkĩre, we nĩ ũrĩrekaga tũrĩe indo iria ciothe njega cia thĩ ĩno, nakĩo kĩrathimo kĩrĩtwaranaga na ithuĩ tũkiumagara na tũgĩcoka. Mwathani twahoya kwarahũrwo nĩwe, twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai, tũhe mahinda ma gwĩcokera ta mwanake ũrĩa worĩte, ũrĩa woigire nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩa wa, ngamwĩra nĩ hĩtĩtie. Mwathani tũteithie,
gũkĩra tũke kũrĩ we nĩgetha tũkwĩre nĩ tũhĩtĩtie nĩguo nawe tũcokie ngwatanĩro-inĩ. Thengio Mwathani nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, ona makĩria Mwathani hau tũkinyĩte nĩ tũkwenda gũkwĩhoka, tũgĩkwĩhokera mawĩra maitũ, tũgĩkwĩhokera mĩtũrĩre itũ, tũgĩkwĩhokera mĩciĩ itũ Ngai, tũgĩkwĩhokera ithe witũ wa matuino na biacara citũ, tũgĩkwĩhokera mawĩra marĩa tũrutaga, tũgĩkwĩhokera Mwathani ona ũgima witũ wa mwĩrĩ, tondũ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega tũngĩona. Gĩikaranie hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtwĩke maũndũ manene Ngai, wĩtĩkĩre gũtũirigĩra na wĩtĩkĩre kũingata thũ citũ Mwathani na njĩra mũgwanja, nĩgetha ithuĩ twĩtũrĩre na thayũ na twĩtũrĩre twĩna gĩkeno. Kiumia gĩkĩ twambĩrĩria Mwathani nĩ twakĩnengera na tha-inĩ ciaku, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kiumia kĩna challenge nene rĩrĩa ciana citũ igũkorwo igĩcoka macukuru-inĩ, amwe magĩthiĩ njĩra cia kũraihu Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa roho ũrĩa ũkoretwo ũgĩcera njĩra-inĩ ũgatururia ciana citũ igakerũra na njĩra ya rwaga kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha nĩgetha ciana ici Mwathani ũcimenyerere na ũcigitĩre. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũmakanie maroho marĩa maikaraga njĩra-inĩ mamohetie nĩgetha mamahĩtithie, nĩmo twaruma rũcinĩ ruo mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, na twandeclare atĩ ciana citũ nĩ igũthiĩ na nĩ igũkinya, na matigakerũra Ngai, matigakerũra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twamarigithia njĩra ciothe cia mĩkĩra na twamarũngĩrĩria njĩra cia macukuru marĩa mathiaga, na nĩgetha Ngai magakinya kuo, magakinya mena thayũ, magakinya matatamburĩtwo nĩ njũi ndĩani njĩra-inĩ. Mwathani ona ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa aciari mehinyagĩrĩria na kwĩyuma meyumaga nĩgetha ciana ici thome, nake ngoma akĩhĩta akoiga itigũthiĩ, ĩndĩ nĩ tũkwenda kũregana na ũhoro ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, na tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo. Mwathani tuoha maroho maya, tuoha maroho maya Ngai, toma njĩra-inĩ ona ma recruitment me macukuru-inĩ, kũrĩa gũkoretwo kwĩna ũhoi wa mĩhianano, kũrĩa gũkoretwo kwĩna waganu wa mwĩrĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twagũthaitha nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria kuo. Ĩtĩkĩra Mwathani ũtungata ũrĩa tũgũtungataga twĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩtuĩke ta igongona rĩngĩtwarĩrĩria kũrĩ ciana citũ i macukuru-inĩ Mwathani, ikiumagara rũcinĩ iria cithiaga daily, othe Mwathani twamaneana tha-inĩ ciaku. Twaria thakame yaku Ngai, twaria rũhiũ rwĩ mwaki igũrũ rĩao, rũtũre rũthiũrũrũkaga ta rũrĩa rwaigĩtwo mũgũnda-inĩ wa Edeni, nĩgetha Mwathani thũ iria ikwenda kũgera njĩra ciao cia kuona ikainaina, o ta ũrĩa Isiraeli rĩakuonire rĩgĩcoka thutha. Ngai twagũthaitha nĩgetha thũ ciothe ciamona igatindima, nao magethiĩra na thayũ. Nĩ tũgwetereire na tũgakwĩhoka, na tũiga mbia citũ iria tũthũkũmĩte na ruo itikwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma, itikwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma. Mwathani nĩ tũrĩrĩte ha kũigana, tũgirie maithori rĩu Ngai, tũgirie maithori, nohe ciana citũ hotani. Arĩa morĩte Ngai twameta na ũndũ wa gwĩtĩkia maciaro ma nda citũ Mwathani, twamegwatĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twaria hinya na ũhoti, ũthamaki na ũnene na ũkaru igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, o gwata gũtherema, tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa, tondũ nĩ twĩ Mwathani nĩ ũgũtũigua, ona nĩ ũtũiguĩte na nĩ ũgũtwĩka. Na ithuĩ tũteithie tũtikananoge, ona ithuĩ tũteithie tũtikanariganĩrwo nĩ gũkwĩraga kaingĩ ma, tondũ we nĩ ũtũthikagĩrĩria na nĩ ũtũiguaga. Twerekereria moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti, ĩtĩkĩra gũtũhitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Noreke wega waku Mwathani ũtũiganage maũndũ-inĩ me mothe, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtuĩke gitũ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roria ngoro cianyu na igũrũ. Mwĩthiĩre na thayũ, mũtũre mwendetwo nĩ Ngai, mũmathagie ũthingu na ũhoro wa ma.
God bless you. Thank you. Now hau nigetha rwimbo rũrĩa tũkuma naruo tũtongoretio nĩ kwaya itũ nĩ 302 studio nĩ ĩgũtwĩkĩrĩra 302 icio cia tene hatirĩ, rũu nĩ rwerũ mũno rwĩ nyũmba-ino ici njerũ tũgĩtongorio nĩ kwaya 302 rĩrĩa twatwarana na Mwathani Jesũ.